maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Vaicũgwo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthenya wa gatatu nĩ mweri 6 mweri wa gatano tũkĩrora na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na maria mahetwo rito ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio ngwambĩrĩria na maria mahetwo rangi karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Nation. Ngathĩti ici cierĩ nĩ iramũrĩka thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya President William Ruto nĩ thabarĩ anarĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania. No ngathĩti icio ciarĩkia kũmũrĩka ũhoro wa thabarĩ igacoka ikamũrĩka maũndũ merĩ tofauti marĩa moimanĩte na thabarĩ ĩno. Ngathĩti ya The Standard ĩrari ũhoro wa diplomatic gaffes. Ngathĩti ĩyo nĩ kuga ĩroiga mahĩtia maingĩ makoretwo makĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũgagĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩka na kwĩhĩrĩria mahĩtia ma kĩbarothi. President na abithaa angĩ a gĩthirikari mageka maũndũ makoretwo me ma gĩcambo na gĩconoko kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ica ikuhĩ kaũndũ gaka nĩ karonekanire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. President wa Kenya nĩ aigĩte atĩ nĩ gũthondekwo gĩthambĩrio kĩa maguta kũrĩa Tanzania kũndũ gwĩtagwo Tanga. No President wa Tanzania aroiga haiya, mũrari ũhoro wa bũrũri witũ na niĩ ndiũĩ. Itakĩũĩ kana nĩ kũrathondekwo gĩthambĩrio kĩu kĩa maguta. Ona mũratangathaga atĩ itoĩ maũndũ macio maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Nation. Nayo ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka thabarĩ ĩno ya Tanzania yo ĩrarora ngirimiti iria ihotete gũkinyanĩrio Ruto's deal with Samia. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria President William Ruto nĩwe mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya kwarĩria mbunge ya Tanzania. Mũndũ wa mbere arĩ Daniel Arap Moi. Na ĩgacoka ĩgatarĩria atĩ ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo nĩ cia kĩndũ ciringi birioni 130 icio nĩ ngirimiti cia ngwatanĩro ya kĩwonjoria. Ngathĩti People Day rugano rwa page 1 battleground areas that will decide 2027 election. Ngathĩti nĩ kugero iga kũrĩa kũronekana gũkorwo na ngucanĩrio nene mũno cia kura tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na gũkũ nĩkuo kũratuĩka arĩa mangĩkorwo mena ũingĩ kana na makĩhotana na njĩra nene icigo ici aya nĩ magagĩkorwo mena kanya ka ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Mount Kenya nĩ ĩragwetwo ta gĩcigo kĩmwe gĩa bata guoka nĩ gũtuithania ithurano cia mwaka wa 2027. Gĩcigo kĩa Western kũringana na kũrĩa Western ĩkarora gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩngĩ gĩa bata na Nairobi no ĩragwetwo ona gũtuĩka tũtikĩũĩ kũndũ ta kũrĩa gĩcũa-inĩ ona magagĩkorwo magĩikia kura maroretie mwena ũrĩkũ. No gĩcigo gĩa bata no mũno ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria maũndũ maya nĩ ĩrarorithania na ũrĩa andũ mahotete gũkorwo makĩyumĩria kuoya kura, especially aya metagwo Gen Z, ciana ici ciandĩkithĩtie rita rĩa mbere kũrĩa andũ makarora icigo-inĩ icio ndagweta. Angĩkohe mũndũ ũgagĩkorwo akĩiyũkia ũhotani mũnene icigo-inĩ icio, mũndũ ũcio nĩ agakorwo kũgũrũ kũmwe gwake kũrĩ mbere. Macio nĩmo maraheo rangi na magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto nĩ oĩkaine ta mũndũ ugaga maũndũ manene, no ningĩ ona agweta maũndũ maya manene tũgĩikaranga ningĩ ũkaigua uge ũcio na ndwarĩ ho kana ona uge ũcio ti mũkinyanĩru ona kana ningĩ agoka akoigũkwo maũndũ marĩa oigĩte. Rita rĩrĩ President William Ruto nĩ ararĩtie na akoiga atĩ nĩ gũkorakwo kana nĩ gũgwakwo gĩthambĩrio kĩa maguta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũndũ gwĩtagwo Tanga. No gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩracokire gũtuĩka njono tondũ President wa Tanzania we nĩ aroigire niĩ ndĩũĩ ũhoro ũcio ona ũhoro ũcio ndirĩ nawe igua no mũno. Gĩkĩ no gĩconoko kĩngĩ kĩa mũtaratara wa Kenya wa kĩbarothi. Kenya nĩ tũkoretwo na mahĩtia ma kĩbarothi na rĩmwe ona nginya tũgakinya handũ tũgeconorithia na tũgacoka kwĩyanĩka maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Oro rĩu ningĩ President akĩaria ũhoro wa bei ya maguta gũkorwo ĩrĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie mabũrũri marĩa mangĩ. President William Ruto nĩ aroigĩte atĩ Kenya nĩ bũrũri mũthiu na mbere na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Aroigire mabũrũri macio nĩ less developed kana kuga nĩ mabũrũri mathĩni, koguo bei ya maguta kwao no ĩgĩkorwo ĩtarĩ igũrũ ta bũrũri-inĩ wa Kenya. No ona ũndũ ũcio ũtathirĩte, President oho rĩngĩ nĩ aracokete oho na akarehe gĩthoitho kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthoitho kĩronekaga karĩo gĩthoitho kĩngĩ kĩngĩcoka gũtuĩka gĩthoitho gĩa kĩbarothi kana gĩthĩna gĩa gĩbarothi. Hĩndĩ ararĩtie ũhoro wa gĩthũngũ gĩa kuma bũrũri wa Nigeria na akoiga gĩthũngũ kĩa Nigeria kĩhana gũthũkana. Maya nĩ maũndũ macambithĩtie bũrũri wa Kenya na maũndũ matwaũrĩte gĩtĩo gĩothe maitho-inĩ ma kĩbabũrũri. Na reke ngũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ũrauga nĩ gaffes kana nĩ mahĩtia makoretwo makĩonekana na magecokera mahĩtia maya ma kĩbarothi. President William Ruto nĩ akoretwo na mahĩtia na maya nĩ mahĩtia makoretwo mena thoni ma kĩbarothi. Maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana mũno na magagĩcoka kwĩhĩrĩria kuma o hĩndĩ ĩrĩa William Ruto oire wathani bũrũri-inĩ wa Kenya. No ndeto ici rĩu na nĩ irathira gĩkĩro kĩngĩ. Hĩndĩ ĩno President William Ruto aracerete bũrũri-inĩ wa Tanzania. President ona arakinya handũ ha gwĩkwo thoni nĩ President ũyũ wa bũrũri wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. President Ruto egũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩrĩa gĩtagwo kĩa Africa Infrastructure. Nĩ oigĩte atĩ kwĩna mũbango wa gũthondeka gĩthambĩrio kĩa maguta
Kenyatta na agicoka gutangatha ati mivango eno nigetha mbirio giki kia maguta gikorwo gigiakwo kuria Tanga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto nĩoigĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya Kenya hamwe na ngirimiti iria ciho gatagatĩ ga thirikari ya Tanzania, Uganda ona agicoka kuga ona bũrũri wa South Sudan wĩ maũndũ-inĩ maya mothe. No ningĩ mũthenya wa ira Ruto hau maitho-inĩ make. President wa Tanzania wĩtagwo Suluhu nĩaroigire ndarĩ aigua ũhoro ũyũ ona ndarĩ aigua ũhoro wa mĩbango ĩyo, aroiga ndoĩ na ndarĩ aigua maũndũ ta maya. Suluhu ona nĩ aracokire kũhithũrania aroiga nĩ akomithitie President William Ruto nĩ Ruto gũthiĩ kwanĩrĩra ũndũ ta ũyũ atambĩte kwaranĩria nake. Aroigire nĩ amũkemeire kana nĩ amũkomithitie kana kũmũnegenera, na aroiga atĩ we araiguire mũbango ũyũ, ona aroiga ona tiga gũbanga maũndũ maya ndirĩ ndamaigua aiguire maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtuĩka nĩ matamũkwo kana nĩ marario nĩ President William Ruto, na maya nĩ maũndũ arĩtie bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona Samia Suluhu aroigire atĩ we nĩ arerĩte William Ruto oimĩre agatarĩria ũhoro wa project ĩyo atangathire gũkũ Nairobi, tondũ we Suluhu ndangĩaria ũhoro wa maũndũ atoĩ na maũndũ atarĩ aigua, koguo aramwĩrire we nĩwe ũkũrũgama haha nĩwe ũgũkorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa maũndũ maya, niĩ ndikwaria ũhoro wa maũndũ itaiguĩte na maũndũ itarĩ waho. William Ruto nĩ aragĩkorire arũgamĩte mbere ya mbunge ya Tanzania na ararũgamĩte gũkorwo agĩtarĩria ndeto ĩno yothe. Nĩrĩo aroigire atĩ mũbango ũyũ nĩ kũbangwo ũrabangwo, na atĩ aroiga nginya President wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni atĩ mũbango-inĩ ũyũ wothe, na aracoka aroiga itanya nĩ gũkũria gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ona nĩ aroigire nĩ arĩtwo atĩ itangatho rĩake rĩngĩ refinery kũrĩa mwena wa Tanga, nĩ aroigire atĩ nĩ amenyete kana nĩ amũkĩrĩte riboti gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtamũkĩrĩtwo wega kana nĩ kĩũndũ na kĩagagĩtie andũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Oiga ũguo President William Ruto nĩ arekire maũndũ ekaga wega mũno, arekĩra ngia njerũ na aracoka aroiga andũ a bũrũri wa Tanzania mabatiĩ gũkorwo mena gĩkeno. Ĩno nĩ project ĩragwetithanio na bũrũri wao, tondũ na korwo nĩ kũrio we President William Ruto angĩenda project ĩno ĩkorwo bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mombasa. No ha President nĩ kũrĩrwo aroragĩrwo nĩ ũndũ ũmwe wa bata. Andũ a bũrũri wa Tanzania kana ona President wa Tanzania ti kĩũndũ gĩkĩ arafingaga. President wa Tanzania aroigaga we aiguire maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa managĩrĩrwo nĩ President William Ruto, nĩ kuga aroigaga niĩ maũndũ maya ndirĩ ndamaigua, ti project ĩno ĩrahũrwo, nĩ kuga aroigaga ndirĩ ndaigua, ndirarĩ mĩbango-inĩ ĩno na maũndũ maya ona ndiramoĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũragwetetwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na akoiga President William Ruto nĩ atuĩte bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa kwamũkwo pariah state. Akoiga nĩ atuĩte bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa kwamũkwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gwĩka mahĩtia na maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma thoni cia kĩbarothi. Gachagua nĩ aroigĩte President William Ruto nĩ mũhenania hodari, na atĩ thutha wa gũtũra henetie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ona nĩ ambĩtie export ya maheni, atĩ nĩ oete maheni agatambũrũkia kuma Kenya nginyagia kwambia gũtwara maheni mabũrũri mangĩ, mabũrũri ma nanja kana mabũrũri marĩa tũrigainie. Gachagua nĩ aroigĩte Kenya nĩ tũtũire na thoni nene nĩ ũndũ wa maheni matathiraga ma President William Ruto, na aroiga atĩ President William Ruto gũkũ Kenya nĩ atũire ahenanagia ũhoro wa project iria aroigaga nĩ project gũtarĩ na project ona itarĩ cionekana. No rĩu aracoka aroiga thoni citũ rĩu ona nĩ ikinyĩte handũ ha kũneneha, tondũ rĩu thoni ici nĩ ithiĩte kwanĩkwo maitho-inĩ ma thĩ ĩrĩ yothe, maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. President William Ruto atĩ agathiĩ kwanĩrĩra project fake kana project gũtarĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na Gachagua aroiga maya nĩ maũndũ marĩa a Kenya matũire magereirio, no rĩu maũndũ maya ona nĩ mambĩtie gũtambũrũkio nja wa bũrũri wa Kenya. Gachagua nĩ aroigire atĩ President William Ruto ahana mũndũ ũtarĩ thamiri na mũndũ maheni mamũingĩrire nginya o mahĩndĩ-inĩ, atĩ thutha wa gũtũra na maheni Kenya rĩu ona nĩ atambũrũkĩtie maheni maya nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũndũ ũyũ ngathĩti-ĩno ũroiga ũyũ ti ũndũ oro ũguo andũ aingĩ no mahũthie kaũndũ gaka, no gaka ti kaũndũ ga kũhũthio. Kũratuĩka ũyũ ti ũndũ mũhũthũ hĩndĩ ĩrĩa President wa Tanzania akinyĩte handũ akarũgama akoiga ndoĩ na ndareigua ũhoro wa project yanĩrĩirwo nĩ President William Ruto, na President William Ruto anagĩrĩra project ĩyo gũkũ Nairobi. Mbere gũtarĩ nganja, ici nĩ thoni kũrĩ President William Ruto we ta mũndũ kĩũmbe, ici nĩ thoni kũrĩ we, no mũno ici no thoni nyingĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya. No na mũno Professor Macharia mũnene aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtaũrwo ta kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo interference. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana kĩa ũthogi na maũndũ ma kũingĩrĩra bũrũri wene. Nĩ ta President wa Uganda okage kwaria maũndũ ma bũrũri wa Kenya, na Kenya ndĩoĩ maũndũ maya, na President wa bũrũri wa Kenya akoiga maũndũ macio marario nĩ President wa Uganda, maũndũ macio ndarĩ amaigua. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũthogi na no kĩũndũ gĩa thoni. Ataaramu nĩ maroiga atĩ ona mĩario ya President William Ruto ĩkoretwo reckless, mĩario ĩtarĩ ya kĩharĩro na mĩario ya kunjuga ngwatanĩro cia kĩmabũrũri. Mũno ĩno nĩ mĩario ĩngĩgĩkorwo no njunjuge ngwatanĩro kana ngirimiti iria cingĩkorwo ciho gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania. No thĩna nĩ atĩ rĩrĩ ti rĩa mbere. Mahĩtia ma kĩbanothi nĩ maingĩ mũno nginya tũgakinya handũ bũrũri wa Kenya ũkahana tarĩ bũrũri ũtaremenya. Kũrĩ April mweri 21 President William Ruto nĩ okĩte gũtarĩria gĩtũmi gĩa thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa tũrigainie. No ũyũ oigire atĩa? Oigire atĩ
Kenya ti akuringithanio na mabũrũri maria metagwo majirani kana mabũrũri maria maturigicĩirie, akiuga mabũrũri maya nĩ mathĩni na ati marendia maguta raithi tondũ nĩ mabũrũri matathiĩte na mbere. Kuga matithiĩte na mbere nĩ kuga nĩ mabũrũri mathĩni. Nĩ oigĩte mũhiano wa barabara iria ciakĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, akiuga ati Kenya kwĩna kilomita nyingĩ mũno cia barabara cia rami gũkĩra mabũrũri mothe ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro matukanĩtio, na ati Kenya ĩbatiĩ tu gũkorwo ĩkĩringithanio na mabũrũri maria metagwo ma middle income, na akiuga Kenya ĩbatiĩ gũtarwo na kũringithanio na mabũrũri ma gĩkĩro kĩayo, ti mabũrũri maya maturigicĩirie. Tareke ngũhe mũhiano wa mabũrũri maya metagwo middle income. Haha nĩ hakoragwo na ikundi igĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtagwo kĩa lower middle income na nĩ kũrĩ mabũrũri ta bũrũri wa Egypt, bũrũri wa India makoragwo me gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩtagwo kĩa upper middle income, bũrũri ta wa South Africa, China, Brazil, o ũndũ ũmwe na Turkey makoragwo me gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa upper middle income. Ũguo President William Ruto nĩ kuga oigaga Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩringithanio na mabũrũri ta Egypt kana bũrũri ta India kana hiyo na mabũrũri ta South Africa, tondũ mabũrũri maya maturigicĩirie nĩ mabũrũri mathĩni, tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩringithanio na mabũrũri ta macio. Nĩ acokire gũtarĩria akiuga Kenya twĩna kilomita 20,000 cia barabara cia rami, na akiuga barabara ciothe iria ciakĩtwo Uganda, Tanzania, DRC, kũrĩa Rwanda, Burundi, o ũndũ ũmwe na South Sudan, ciothe ũtukanĩtie atĩ ona itingĩkuhĩrĩria barabara iria ciakĩtwo iria cia rami bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mĩario ĩno nĩ acokire kũraraka bũrũri wa Tanzania muno, na minister wa mabarabara akiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwagĩra bũrũri wa Tanzania gĩtĩo. Minister nĩ oigire atĩ Tanzania ĩna kilomita 16,000 cia barabara cia rami, na akiuga President William Ruto nĩ arĩtie ndeto itarĩ cia ma na njĩra nguhĩ nĩ arĩtie maheni, na ningĩ agĩcoka kuga mĩario ya President William Ruto nĩ kwagĩra mabũrũri ma EAC gĩtĩo. President Ruto ningĩ no ararĩtie ũhoro wa gĩthũngũ kĩa Nigeria, na koiga gĩthũngũ gĩkĩ kĩa Nigeria gĩtitaũkĩkaga ona mangĩaria no wethire mũndũ wa gũgũtaũrĩra. Ũndũ ũcio naguo no acokire kũrehe gĩthĩna kĩngĩ nenda-inĩ na gwĩcoka kũgĩa na njokanĩrio nyingĩ mũno na gĩthoitho kĩnene. Nginya minister wa minerals wa bũrũri wa Nigeria wetagwo Dela Lake agĩũka gũcokeria President William Ruto ciugo na kũmwĩra Nigeria onao nĩ moĩ gĩthũngũ na nĩ maragia gĩthũngũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo William Ruto oigĩte kana ageragia gũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya, na akiuga mũtaratara wa gĩthomo Kenya nĩ mwega mũno, na atĩ Kenya mathomithagia andũ maragia gĩthũngũ gĩtheru, gĩthũngũ kĩega, ũguo akĩringithania maũndũ maya na gĩthũngũ kĩa Nigeria. Nĩ ta president oigaga mũtaratara wa gĩthomo wĩna mageca kana ti mũkinyanĩru ũringithanĩtie na mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya nĩ marerwo nĩ shocking, ataramu maroiga maya nĩ maũndũ ma kũmakania. We president kwĩ mahĩtia atabatiĩ gũkorwo agĩka. Ũririkane we president kwĩ mahĩtia ũtabatiĩ gwĩka, kwĩna mĩario ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩaria, kwĩna maũndũ ũtangĩka, tondũ maũndũ marĩa ũngĩka wĩ mũtongoria wa bũrũri maya nĩ maũndũ mataũragwo tarĩ mũrũgamo kana maũndũ macokaga kuoneka karĩ bũrũri wothe weka. Koguo we president ona ũngĩka kaũndũ kamwe kanini ũririkane nĩ bũrũri waku wandĩkĩtwo, maũndũ macio maroneka karĩ ma bũrũri wĩ wothe. Mũhiano ndogo ya president na andũ arĩa makoretwo mekĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri arĩa metagwo RSF arĩa mataragwo nĩ taito ikuma kũrĩa bũrũri wa Sudan. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie biũ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Sudan, na ũndũ ũyũ nĩ wagagĩtie nginya mĩhang'o ya biacara. Thirikari ya Sudan yugĩte atĩ William Ruto areka maũndũ dangerous and irresponsible, maũndũ marĩa areka ma gũthoga kũrĩa thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Bũrũri ũyũ ũroiga nĩ maũndũ ũgwati, na maũndũ maya maragwetwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũkoragwo tũkĩonekana tũrĩa thiriti aito ici citagwo cia RSF, ici nĩ ito ciĩkĩte maũndũ metagwo ma magigi kũrĩa bũrũri wa Sudan, nginya maũndũ ma ũragani. Twakinyire handũ nginya tũkĩhe RSF kanya ga gũka gũtangathĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ marathondeka thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan. Na nĩ ũndũ wa ciĩko cia President William Ruto gwĩkuruhania na RSF, Sudan nĩ hingĩte wonjoria wothe na bũrũri wa Kenya. Iganda nyingĩ thaa icio iratara hathara ya mabilioni ma mbeca, na nginya macani maitũ magatuĩka matingĩgĩkorwo magĩtĩkĩrio kwendio bũrũri-inĩ wa Sudan. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩagagia arĩmi a macani. Sudan nĩ ũndũ wa kũrakara ona nĩ erire banothi wao oime Kenya ainũke, na mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa President William Ruto kũhe itoi cia RSF mweke wa gũka Kenya. Gũkũ nĩkuo macokire kũrekeria matangatho atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan. President ambĩrĩirie mahĩtia maya ma kĩbarothi o hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ oro ũguo kũrĩ September, ona ataninĩte mweri kuma aingĩra wabici-inĩ September na mwaka wa 2022. Nĩ mweri tomwe kuma President hĩndĩ ĩyo aingĩra wabici-inĩ. President William Ruto okire oigĩte Kenya nĩ yanina ngwatanĩro na bũrũri wĩtagwo Sahrawi Arab Democratic Republic, na akiuga atĩ aranina ngwatanĩro ĩyo nĩgetha Kenya ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ngwatanĩro yayo na bũrũri wa Morocco. President
Nĩ kwari aragio go hindi ĩrĩa cemanĩtie na Minister wa Foreign Affairs wa bũrũri wa Morocco na akiuga atĩ ona nĩ kuoya makinya ma kũingatithia na kũhinga ũbarothi wothe wa bũrũri wa Saharawi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Saharawi nĩ andũ mamakire mũno tondũ na president wao nĩ ũmwe wa andũ arĩa mokĩte kĩhĩtithio kĩa President William Ruto gũkũ Kasarani. Hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ ta Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ngwatanĩro cia kĩmabũrũri Kalonzo na korwo arĩ nginya Minister wa Foreign Affairs, andũ ta Kalonzo Musyoka nĩ macokire kuga William Ruto nĩ ambĩrĩria gũtwara bũrũri wa Kenya gĩthaka-inĩ kĩa ũbarothi. Kalonzo nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte President William Ruto nĩ aratwara bũrũri wa Kenya gĩthaka-inĩ kĩa ũbarothi na akiuga maya nĩ mahĩtia matabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio makorwo magĩthiĩ na mbere tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũgwĩkora handũ haritũ mũno. President acokire ningĩ gũteng'era gũthondeka mahĩtia macio mothe ma bũrũri wa Saharawi o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkĩte. Koguo mahĩtia nĩ makoretwo me maingĩ mũno, ona abithaa mwa thirikari nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo ta andũ mataramenya wĩ mũtongoria wa kĩrũgamo kĩigana ona he maũndũ tangĩaria na maũndũ tangĩka, no tũgĩtigana na icio na tũrĩ o hau. Hindi ya thabarĩ ĩno ya President William Ruto kũrĩa Tanzania nĩguo tũroimbũrĩirwo kaũndũ ga bata na gaka nĩ kaũndũ karoimbũkire nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. President wa Tanzania Samia Suluhu akĩaria nĩ aroigĩte atĩ nĩ metĩkanĩire na President William Ruto ũrĩa megũgĩkorwo makĩhehenja ciana cia Gen Z iria Suluhu aroigaga atĩ nĩ ciana ciagĩte mũtugo na ciana ibatiĩ gũkorwo ikĩng'ethanĩrwo nacio nginyagia cigĩe na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Suluhu nĩ aroigĩte atĩ nĩ mararĩtie na President William Ruto nĩ makoiga Gen Z mahũrwo biũ na macoke mahehenjo gũtarĩ na tha. Suluhu ona nĩ aroigĩte andũ ta aya matarĩ mĩtugo matibatiĩ gũkorwo makĩrwo nĩ bũrũri ũrĩkũ mathiĩ Tanzania, akoiga mahahamwo na agacoka akoiga ona President William Ruto noguo abatiĩ gũkorwo akĩmeka moka bũrũri-inĩ wa Kenya nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩtugo yao ĩcoka gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno na kĩũndũ kĩronania atĩ ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo kuo ya kũhotomia ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na Tanzania, na no gũkoretwo gũkĩrwo maũndũ maya nĩ ngwatanĩro cia thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ona bũrũri wa Uganda ndũngĩrwo atĩ nĩ ũkoretwo na maũndũ makinyanĩru megiĩ ihoto cia o mũndũ. Ona kĩeha gĩkĩ kĩroka tondũ oro rĩu kamĩtĩ ya ũthuthuria bũrũri wa Tanzania nĩ ĩroigĩte atĩ andũ matanyihĩire 518 nĩo moragĩtwo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa ithurano bũrũri wa Tanzania. Arũĩrĩria ihoto cia o mũndũ nĩ maroiga ũyũ nĩ ũndũ wa gũkũmithio tondũ andũ ti nyamũ cia gũthĩnjagwo o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ okĩra ageciria nĩ egũthĩnja andũ maigana ũna akamathĩnja atĩ nĩgetha atũme ndũmĩrĩri ya kwenderia andũ guoya. No mũno President William Ruto we arũgama kwaria ndanagweta ũndũ ũcio wa kũhenja ciana cia Gen Z. Ndeto ĩyo na ndanaetĩkĩra kũmĩaria nĩ gũkira arakirire maita maingĩ gũkira kuonanagia wĩtĩkanĩrio wa mĩario ĩrĩa ĩkwarĩtio hau kabere. Ona arĩa othe maroimanĩte na thutha na president gũthiĩ Tanzania ona matinetĩkĩra kwaria ũhoro ũyũ na andũ magagĩkorwo mena kĩeha na magagĩkorwo mena kĩmako, makona gĩkĩ karĩ kĩũndũ gĩbangĩtwo na kĩũndũ gĩtĩkanĩirio gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya. Ndeto cia kuma Tanzania nĩ ũroiga ũrĩa andũ moragirwo na andũ arĩa moragirwo nĩ ndoiga nĩ aingĩ gũkĩra aya marerwo 518. Nĩ kũrerwo kwĩna andũ angĩ 758 matarĩ monekana kuma hĩndĩ ya kwĩna na ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, na kwĩna andũ angĩ 245 ona ũhoro wao ũtoĩkaine. Haha nĩ gũkiuga tũraria ũhoro wa andũ makĩria ma 1,200 mahana kaĩ moragirwo. Aya nĩ andũ moragirwo na riboti kuma kũrĩa Tanzania nĩ cioigaga ũrĩa andũ moragagwo na mĩĩrĩ ĩgacoka ĩkahatwo na marori ĩgathiĩ gũthikwo. Ona ceceni ya BBC CNN nĩ yarĩtie ũhoro wa andũ ũrĩa mathikĩtwo tũbũri-inĩ twa mũito, ũrĩa andũ macokanĩrĩirio mĩĩrĩ karogotwo na marori na andũ magacoka gũthiĩ gũthikwo tũbũri-inĩ twa mũito. No ũcio nĩ president wao ũronanagia ndarĩ na kĩeha na maũndũ macio mothe mekĩkĩte. Ona President Samia Suluhu akĩaria nĩ aronanagia no orage andũ makĩria nĩ taheirwo rũtha rwa kũragaga andũ o ũrĩa ekwenda, nĩ tondũ mũndũ anyitaga mbũri yake akoiga thĩnjĩra ĩrĩa. Koguo mĩario yake ĩronanagia mũndũ ũtarĩ na merirwa na mũndũ ũngĩthiĩ na mbere na gũcokera maũndũ maya monekanire bũrũri-inĩ wa Tanzania. No kĩmako nĩ atĩ ona president wa Kenya arũgama ndekwaria ndeto icio, ndekuga ndeto icio kana no ciĩkĩke bũrũri-inĩ wa Kenya, no gũkira arakirire. No na president wa Kenya atekwaria. Uririkane ona Kenya ciana cia Gen Z nĩ ciatũngirio magigi. Maya nĩ magigi makũragwo na angĩ magĩcoka kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ andũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ a Kenya manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania magĩcoka gwĩkwo ciĩko cierĩ magigi gũtuĩka nginya nĩ mahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ona nĩ yonekanire wega ndĩarĩ na kĩeha kĩgiĩ andũ aya bũrũri wa Kenya arĩa manyamagĩrio bũrũri wa Tanzania. Ona amwe arĩa marĩ thirikari nĩ moigaga a Kenya marekwo maũndũ macio nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtugo. Ũcio nĩ
niguo Odoria Suluhu aragwetaga na haha niho aragwetaga ati chapa mikwanjo ni kuga andu magerwo ona andu mahahamwo na hihi ona chapa mikwanjo ni kuga aroigaga andu no wega makoro makioerwo makinya marumu ona ta maundu makuragwo. Suluhu ni aroigaga democracy ya thungu ndegwetekerio mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa East Africa na wagagu wa ndeto ici ciothe nĩ atĩ maya nĩ maũndũ twanona bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuhĩrĩria o ũrĩa tũrathiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩũkanĩtwo gũkorwo tũkĩrekereria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Ole fundi contractor ona we Mweroreri na muthikiriria wa giceceni giki gia kurana gacokia ngatho cia mwanya muno ni kuona ati turi o hamwe. We ucagurite video ino na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wakwa ati wi thayu na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutucagura. We utari uratucagura kana utari ura subscribe thiini wa channel ino, ngoya kamweke gaka gukuria na gitio muno ukorwo ukioya kamweke gaka nigetha ukorwo subscribe thiini wa channel ino. Ririkana na mbere na guthikiriria maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi, tugithomerwo ni muthuri Tigatonyo Bugwamena ari kuria mwena wa studio cia Kameme Kayuka muingire ke riu tucokererie na karibu sana. Kia maguta githithirite na giki ni kiundu giukite kwagagia atwarithia a ngari ona huria biashara ingi ni maroiga thaa ici uguo ni maratara hathara. Atwarithia ngari kuratwika muthenya wa ira ni marekorete magithiururuka magithaga vetoro, aingi ni maroigaga ona marathiururukite na matione vetoro, na aria maronaga vetoro makageria kugura kwa wingi, no amwe ni maroigaga ona matingiota kugura kwa wingi tondu ni ahuria biashara ta marutaga mawira ma taxi, koguo na nduri na mbeca cia gwikira vetoro yo nyingi, koguo aingi ni maroigaga mena kimakona wagagu. Gatheti ro ni rekete uthuthuria wayo na thiururuka yarora muno kuratwika thina uroneka uthite na bena kuhiriria ni thina wa dithero iria ni afata muno tondu ngari cia ukui wa muingi ihuthagira dithero. Matereba ma marori ona mo makoragwo makiruta wira na dithero, na kuratwika ona ndereba amwe a marori ni mararugamite ni guthirirwo ni dithero barabara-ini. Ndoroya te dithero ni gukiaga, amwe magaikorwo ni manyitũkio, ugathie kienderio kia maguta kimwe ukauma, ugathie kingi ndukuona dithero. Amwe ni maroigaga ni hathara maratara, ona rori gaicoka gutwika ni irarugamite barabara no ndwa wagi wa dithero. Gutiramanyeka na thina urehetwo ni kitondu thirikari ikoretwo ikiuga kwina maguta ma kuigana bũrũri-inĩ wa Kenya. Giuka Koleki na maria megatheti ya The Standard. Leo Tribunal ya twitharia ngucanio cia ciama cia giuteti. Eno ni Tribunal egiretie kiama kia ODM gukorwo gikiheria Edwin Sifuna gitine gia SecGen. Tribunal eno rega kiama kia ODM eno githie na mbere na mitaratara yao ya thine ya gutwithania ngarari meta kiama no mathie na mbere na mutaratara ucio, no na matua no ginya makorwo magieterera itua ria Tribunal tondu hecira wambeketwo thine wa Tribunal eno. Sifuna no thiete mbere ya Tribunal eno oro ringi ni ria keri arathie kwenda kuririo kana guthaitirwo ni Tribunal ya gutwithania ngarari cia ciama cia giuteti. ODM ni rageragia kuga ati Tribunal eno ndiri na hinya wa gutwithania cira uyu tondu ni mambekete mutaratara wa thine, no Tribunal iramerire thii na mbere na mutaratara wanyu rikiai no mutigeke undu oro wothe cira uria wambeketwo mbere ya Tribunal utacokete gutwika na watwithanio. Riri ni igutha oro ringi kuri kiama kia ODM. Kiama giki kia ODM kiendaga kuhamurithia na kuingatithia Sifuna mamurute gitini gia SecGen ni gukorwo ni onekaga eri mukararia. Kiama giki kiendaga kugia ngirimiti na ngwataniro na President William Ruto ngirikia ke guhutire rugano rwi haha gatheti-ini ya The Standard. Riu kamiti ya kuhurana na ciiko cia ngukumia kamiti ya IECC ni yugite ati mugunda wa ciringi bilioni 1.3 uyu ni mugunda wa KBC ukoragwo kure mwena wa Karen. Maroiga mugunda uyu ni mwiye, onanga mugunda ni mwiye no gatinagio. Mugunda uyu ni wa eka makiria ma 20 ni mugunda thirikari yagurite o 1966 edia KBC etagwo VOK kuma 1966. Mugunda uyu nduri waiyo no ri mugunda ni mwiye kuratwika ona ni mugarure no gatuo wa kabuni ira icokete kumenyekana ni kabuni ya mundu kiumbe kuge nakuo makirima andu kuria thome na mwena wa maroro ino hathara maratara kuratwika ati ni mendeirio migunda na migunda no na magicoka kwenderio yani migunda itafati gukorwo kendio tondu ria mendagia migunda iyo tio mari ni migunda kwa andu ni kuhenyo mahenirio tayari guku nyumba ni imomoretwo na ciama muthenya wa Jumatatu o mamorio warugamirĩirwo ni borithi nginyagia borithi ya GSU muthenya wa ira. Gatheti ino iratariria uria borithi maratindire gicigo giki ni gicigo kia na wagagu kuria andu manyitangitwo ni undu wa maundu maria macokire kuonekana kou barabara ria hingitwo gugakio miaki. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation
Ona yo gatheti na ramulika icera ya president wa Tanzania etagosa president wa Kenya Tanzania president William Ruto na ashirete bũrũri wa Tanzania na gatheti na gacoke gatariria maũndũ ma agreement iria irakinyanĩirio hĩndĩ ĩno president ashirete kũrĩa Tanzania. Ici nĩ agreement cia ũgacĩrithia wa biashara na ho tũkamenya atĩ mabũrũri maya merĩ mena mũbango wa kũhenja ciana iria ciĩtagwo cia Gen Z. Maya nĩ maũndũ maroimerete mĩario-inĩ ya president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu. Gatũrũka ũhoro kararĩ president William Ruto kwarĩria bunge ya Tanzania president wa kerwa bũrũri wa Kenya gwĩka ũguo. Mũndũ wa mbere president gũkorwo Tanzania kwarĩria bunge yao nĩ president Daniel Arap Moi. William Ruto agĩcoka gũtuĩka wa kerĩ. Gatheti ĩno rega agreement iria ciĩkĩranĩirwo kĩara nĩ agreement cia ciringi birioni makĩria maigana nĩ mweri ya 30. Ici nĩ agreement cia maũndũ mawonjoria na maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ mathaa magatwĩtĩkĩria tũkinyie o nginya hau. Mwereri wa giceceni gĩkĩ gĩa kũrana gacoka o rĩngĩ nĩgetha ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno we wĩtĩkĩrĩte gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo twĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩ ya magatheti ĩrĩa ĩrĩ kuo. Rĩu ngakũhoya na njĩra ya mwanya mũno gũkondora subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, korwo ũgĩka ũguo hĩndĩ ta ĩno ũguo. Subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Harĩa comment section inĩ rĩ ndũreke tũranie ciũria ciĩgiĩ atĩrĩrĩ ũnyitanĩri ũyũ wa Kenya na Tanzania, mũno mũno ciĩgiĩ kũhahama na kũhihinya wana Gen Z arĩa matarakorwo makĩunga mũkono sera cia government ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tũigua atĩ hĩndĩ yothe waga kwaria nĩ wakorwo ũgĩtĩkĩranĩria na ũhoro ũcio ũrakorwo ũkĩarĩrĩrio. Ningĩ ũnyitanĩri wa Kenya na East African countries like Sudan, Uganda, Congo and Rwanda iratũiga position ĩikaire atĩa. Ririkana kwĩna hĩndĩ tũrerĩtwo atĩ mũtongoria ũcio wa RSF ĩyo ya kũrĩa mwena wa Sudan akoretwo akĩhetwo wĩikaro thĩinĩ wa Kenya atĩ akoragwo agĩathana kuma gũkũ ũrĩa egũkorwo akĩgarũra thirikari ĩyo ya Sudan. Tani twaranĩria harĩa comment section tũranie ciũria atĩrĩrĩ ũnyitanĩri ũyũ ũraiga Kenya ina which position mwena wa kinya nĩ ũyũ wa East Africa. Twathiĩ mwena ũngĩ kũrĩa mwena wa iharo-inĩ Arsenal irakorirwo igithaka muthenya wa ira kuria mwena wa Ngeretha kuria irakorirwo ikigutha Atletico Madrid ya kuma kuria mwena wa Spain bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ first leg maumire draw ya bao ĩmwe kwa ĩmwe na rĩu igakinyĩria bao 2-1 na Arsenal igakorwo igĩqualify gwakorwo igithie kuria mwena wa Hungary Budapest katika finali za UEFA Champions League muthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 4. PSG nĩ gũkorwo igithaka na Bayern Munich nigetha kumenya no ugakorwo agithaka na Arsenal guoka ni mwena wa finali. Macio nimo mauma muthenya wa ũmũthĩ. Reke tucemanie muthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana na kwaheri kwa sasa.